Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nĩ ndamwĩrire Lucy amberia ka plastic ga thwiti na ngĩmwĩra nĩ ndathiĩ thibitarĩ. Rĩu hau harĩa hokire tũhĩtwa atige kũnjarĩria rĩ, nĩ harĩa anjĩrire nengere mwana thimũ maranĩrie nake. Ndamwĩra Lucy nĩ atigire kwaria hau rĩu nĩho hau kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twaranĩria nake rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo tũikaraga na cũcũ wao, ngĩmũtigĩra cũcũ wao tondũ nowe ndamũtigagĩra ona rĩrĩa rĩngĩ. Rĩu cũcũ wao akĩhũra nguo hau nja rĩ, he twana mathakaga natuo twarĩ nja wa ngĩti nao marĩ thĩinĩ. Rĩu he ko marĩ nako getagwo Ndung'u mathakaga nako, no cũcũ wao ndakorirwo amenya atĩrĩrĩ, Lucy nĩ aikĩtie ga plastic kanua. Rĩu magĩthaka na gaka kangĩ na gaka rĩ, Lucy akĩra Ndung'u nĩ achane na mimi rĩ, rĩu nĩho amereirie ga plastic kau. Ahũrwo mbica ndagĩtarĩ icio ciaigire citirakona, makiuga meterere ndagĩtarĩ arare, ndagĩtarĩ ũyũ wa kĩroko oke. Ndagĩtarĩ ũcio oka rĩ, aigire mwana ndarĩ na thĩna, aheo rũtha ainũke. Twakinya Kenyatta tũgĩkora ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũcio waniadimitire rĩ, anjĩrire Lucy nĩ egũthiĩ theatre. Ona mbica ĩyo tuge noyo marorire, twathire ona mbica ĩyo ya Kiambu makĩrora, ndagĩtarĩ ũcio akiuga atĩ gaka rĩ ke njĩra ya rĩera. Rĩu nĩguo manjĩrire, anjĩrire nĩ egũthiĩ theatre no ndikũnengerwo mwana. Nĩ egũthiĩ arutwo nĩ egũthiĩ ICU. Ngĩmũria ICU egũikara thikũ cigana, anjĩrire egũikara o thikũ 3 nĩgetha aume. No ndaikarire thikũ 3 icio, aikarire mĩeri 3. Rĩu nĩ twaikarire twarĩ 5C kwa ENT. Mwana ũyũ agĩkwo therapy rĩ, agĩthũkio kũgũrũ gũkũ gũkĩrekania tondũ arĩ weak. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũgeithia mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ kana ũtukũ kana hwaĩ-inĩ kũringana na harĩa ũrerorera wĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ ũtwĩroragĩra na ũratũrũmĩrĩra, na ngwĩraga kaingĩ twaingĩra haha no wega gũ subscribe nĩ tondũ no ũkorwo hihi he ũndũ ũkũhetũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ũkoragĩrwo nĩ kaũndũ karĩa twekĩra, no ti atĩ nĩ tondũ nĩ subscribe-ĩte. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wa subscribe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twĩkagĩra hau gakũhetũka. Ndĩ itũra rĩa Jua Kali slums gũkũ Marurui, ward ya Roysambu na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu. MP wa gũkũ etagwo Mwafrika Kamande nake MCA Sospita, ngwĩciria twanakuruhana onokorwo tũtiũaine mũno makĩria. Na njerete gũkũ tondũ harĩ na mũtumia ndĩraiguire rũgano rwake, no korwo hihi nĩ ũmũĩ kana wanamũigua kana wanakorana nake, na njũkĩte tondũ nĩndĩraiguire nĩ arabatara ũteithio, na rĩrĩa ndokire nda survey case yake ngĩona ti itherũ nĩ abataire gũkorwo akĩririkanwo. Na hĩndĩ ĩrĩa waigua mũndũ agĩikara slums na case ĩrĩa tũkũheana haha wĩigue na case ta ĩno, maita maingĩ nĩ hakoragwo he haritũ mũno kũhota kũhandle mwana gĩthemba kĩa mwana ũrĩa nake, nĩ tondũ nĩ abataraga care nene makĩria. Mũtumia nĩ arabatara rent, nĩ arabatara care. Ndiũĩ kana anjĩrire ahũthagĩra ndawa cia 9,000 o mweri, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa mwana ũyũ abataraga including diapers na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na tũkĩrĩ haha nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo maũndũ maingĩ. No ndĩcoka later introduce arĩa matũmĩte menye mũtumia ũyũ. Na oho no ngũkorwo ngĩkũhutĩria tondũ tũigana ũna tũrĩa hihi arĩ kana rĩciria rĩakwa rĩrĩa ndĩrokire gũcerera mũtumia ũyũ, na thutha wa gũ study case yake wega, ndĩrakĩ imagine mũndũ arĩ thĩinĩ wa slums agĩikara mũtũrĩre ũrĩa araikara, nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno. No wone kũgemetio nĩ matawa mũno, no ũngĩũka gũkũ nĩ ũkũmaka mũndũ witũ. Na ngwenda kũ introduce Ann Nyambura, kana nyina wa Lucy ũrĩa tũkĩrĩ nake haha, na nĩ ngũcoka ngũtarĩrie arata akwa arĩa matũmĩte ngorwo ngĩrĩ haha matongoretio nĩ Esther wa Bountiful Safaris. God bless you so much Madam Esther, na nĩnjũĩ nĩ tũgũkena mweke ũcio wa kwaranĩria na mũthuri mũrata wakwa ũngĩ ũkĩrĩ haha na nĩwe chairman wa nyumba kumi kũndũ gũkũ, kũu tũkorwo tũgĩcira nao ndagĩka itarĩ kũraya. But before then, tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center harĩa bypass, handũ hegwĩtwo wona wahetũka Kamakis harĩa mbere ũhetũke thibitarĩ wa RFH, Utige kuingira njira ya guthie Karuguru, hena nduka hau mbere ya kwendia terazo itagwo Express Terazo Center, iria niyo nduka nene thiini wa Eastern Bypass ya supply terazo na gwika installation. Koguo we ũrabatara materials cia terazo na maundu maria mangi mothe nginya gwikirwo installation, ringi ni uraka apartment, bungalow na indo iria ingĩ ciothe kana nyumba iria ingĩ ciothe ũkorwo ũgĩaka, thibitari, cukuru kana handu hothe ũramenya ni ũrabatara terazo, ũnganĩrie na Express Terazo Center. Nĩnjũ nĩ megũgũkunyĩra maũndũ macio mothe, nĩ megũtũma andũ ao moke meke moe measurement, magũtũmĩre quotation, magũ supply materials na ũngĩenda magwĩkĩre installation nĩ megũkorwo magĩka. Namba cia thimũ ciao nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Icio nĩcio namba iria ũkũmakinyĩra nacio, nĩo moe anytime, no ma inbox kana maikĩrie ndũmĩrĩri nguhĩ. Ngaribishe Ann Nyambura kana nyina wa Lucy. Karibu sana Mama Lucy. Thank you muno. Nĩ ũkwananĩrĩra please nĩgetha tũkorwo tũkĩiguana. Twĩre kũhetũkĩra kamera ĩno wĩtagwo atĩa, marĩtwa maku mothe, twambĩrĩrie hau. Kwa marĩtwa njĩtagwo Ann Nyambura kana Mama Lucy. Mama Lucy ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo itũra rĩrĩ rĩa Marũrũi. Itũra rĩa Marũrũi. Koguo ngũgũ expect hihi ũgũtwĩra umĩte kũ ta Mũrang'a, ndũĩ mũndũ no ecirie Marũrũi nĩ more of Nairobi. Koguo ũciarĩirwo gũkũ? Njiarĩirwo gũkũ. Nĩ aciari aku? Aciari akwa maikaraga Mũrang'a, maciarĩirwo Mũrang'a no matũrereire gũkũ. Magĩũka makĩgũra gũkũ? Koguo ũrereirwo Marũrũi? Ndereirwo gũkũ. Ũgathomera kũ? Thomeire gũkũ Marũrũi. No ũririkane cukuru? Kũrĩa ndathomagĩra. Na kĩrĩa kĩgũtũma tũhutie kũu rĩ, nĩ tondũ kũrĩ andũ mwathomaga nao no matiũĩ maũndũ marĩa ũgeragĩra ũmũthĩ, koguo no wega hihi kũmahutĩria. Ndathomagĩra Garden Estate. Cukuru ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Garden Estate. O ĩtagwo Garden Estate? Primary? Primary. Secondary nĩ ũkũbahatika gũthiĩ? Aca, ndakinyire standard 8. Rĩu ta twĩre kuma class 8, ũtũtarĩrie wega ũrĩa wekorire nĩ wahika. Kuma class 8 wathire na kwarĩkia 8? Ndarĩkia standard 8 nĩ ndagire wa gwĩka, ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba nĩguo ndarutaga. Ndaruta wĩra wa nyũmba nĩ ndaikarire o ngĩrutaga wĩra wa nyũmba, ngĩcoka tũkĩonana na ithe wa mwana ũyũ. Wĩra wa nyũmba wathire kũ? Ndũnatwĩra. Wĩra wa nyũmba ndathire mwena wa Kahawa West. Nĩkuo ndarutagĩra. For how long? Nĩ ndarutire almost mĩaka ta ĩtano, ngĩcoka ngĩtiga, ngĩanjĩrĩria wĩra wa cibarũa. Rĩu nĩguo ndatũrĩte. Cibarũa cia mũthemba ũrĩkũ? Cibarũa nĩ ũgathiĩ kwa mũndũ nyũmba, ũkahũra nguo ũgacoka ũkainũka. Ũkainũka o kwanyu mũciĩ? Ngainũka mũciĩ. Ũkarĩhwo mbeca cigana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo twarĩhagwo rĩngĩ 300, 2. Mũndũ nake mwacemanirie nake kũ? Twacemanĩirio gũkũ Marũrũi. Ũrĩa mĩhang'o-inĩ yaku? Arĩ waku? Arĩ wa itũra rĩa Moro. Arabu? No tũtiikaranirie, twacokire tũkĩhĩtania ndĩ mũritũ wa kĩmwana gĩakwa kĩa mbere. Rĩu ndũrĩte ũguo kuma twahĩtania. Nĩkĩ kĩratũma ũrenge rũgano rwaku? Ũguo tiguo mũndũ etaragĩria. Muonana rĩ, you see, twĩ haha gũgũteithia nĩguo? Nĩ tũkwenda kũmenya karũgano kanini, mwana ũyũ wa kerĩ no wake? Ona mwana ũyũ wa kerĩ. Bas, tũgĩtũtarĩrie wega, nĩ muoyana nake, arabu? Twoyana nake nĩ ndagĩire mwana wa mbere, tũgĩcoka tũgĩtigana. Mwatigana nĩkĩ? Twatigana nĩ ũndũ ndekire ũguo, twahĩtania rĩ, rĩu ndaikaraga mũciĩ. Rĩu hĩndĩ ya gũkinya kũheo mwana ũcio wa mbere rĩ, ngĩthiĩ thibitarĩ ya Kiambu. Erwo rĩ, we ndokire kũngĩra, aciari akwa nĩo mangĩrire. Rĩu hau nĩho twatwĩrĩire mwana wakwa wa mbere, baba. Rĩu hau nĩho twatiganĩire gĩa biũ. Tũgĩcoka rĩu tũgĩcoka tũgĩcokanwo rĩngĩ nake. Tamba tiga rĩrĩa rĩa mbere rĩ, akũhikia no wathire gũikaraga gwake? Aca, tũtiikaranagia. Okay, koguo ti ta kũhika? Ti ta kũhika. No rĩrĩ rĩa kerĩ, rĩrĩ mwahĩtania rĩa mbere, mũtiikaranĩtie, koguo wagĩa nda wacoka o kwanyu. Waeterera nginya ũgĩe, wamwĩra kũgĩre thibitarĩ ndakũgĩrire, mũgĩtua baba wanyu. Haya, rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ũgũthiĩ gwake? Aca, ndiathire. Reke mwacokana gwate. Kagũcokanwo karĩ atĩa basi? Ĩtũ no korwo ndirake understand. Mwacokana gwate ta twĩre. Kana nĩ relationship mũgakorwo atĩ nĩ mwa solve dispute cianyu no ndũnacoka gwake koguo ũmwendete no wĩ kwanyu. Ĩĩ ndarĩ gwitũ. Aha. Aha. Rĩu nĩndacokire ngĩgĩa mwana ũyũ wa kerĩ. Rĩu harĩa tũracokire gũtiganĩra nĩ haha mwana ũyũ arwara. Gũtiganĩra wĩtarĩrie. Ndienda rĩrĩ ndienda kwaria ta njũĩ rũgano rwaku tondũ ndikĩrũĩ we nĩwe mwene rũgano. Nĩwe wera andũ gũtiganĩra mareciria nĩ mwaikaranĩtie. Aca ti gũikarania no ũrĩa mũngĩkorwo rĩu mũkĩaranĩria handũ hagakinya rĩu nĩ mwahĩtania biũ rĩu mũtiraranĩria. Ĩĩ. Koguo inyuĩ gũcokana kwanyu ti kuga atĩ nĩ mũikaranie. Nĩ kũmenya nĩ mũrachati na mũgakorwo nĩ mũracommunicate nake. Haya hĩndĩ ĩyo mũracommunicate nĩ gũteithia ciana? Ĩĩ nĩ aciteithagia. Gũthomithia kana hĩndĩ ĩyo we nĩ amũteithagia kũmũthomithia. Ĩĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo kũiya Lucy arĩ mwana mũnini hĩndĩ ĩyo ndaingĩrĩte cukuru. Rĩu harĩa twacokire kũhĩtania nĩ haha mwana arwara. Nĩho rĩu twatigire kwaranagĩria. Nĩkĩ? Gwathire ũguo nĩ ndamwĩrire Lucy ameria ka plastic ga thwiti. Na ngĩmwĩra nĩ ndathiĩ thibitarĩ. Rĩu harĩa hokire tũhĩ twa atige kũnjarĩria rĩ nĩ harĩa anjĩrire nengere mwana thimũ maranĩrie nake. Ndamwĩra Lucy nĩ atigire kwaria hau nĩho. Hau kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twaranĩria nake rĩngĩ. Kĩũria athuri kũringana na experience ĩrĩa ndĩnayo rĩ ndatigaga kwaria oro ũguo. Ĩĩ ona tũtirĩ twaranĩria nake rĩngĩ. Nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ kaicio gakwa gakwaria na mwana ndigwĩciria no gatũme itũrĩ nĩ ta ũrĩa wonaga rĩrĩ weka kĩũndũ nyũmba akũingata koguo mũndũ ũcio aratwĩire abangĩtwo gũkũingata areteire kaũndũ kamwe tu ũrenda kuga biũ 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 tu mwana kwaga kwaria nĩkuo gatũmire akire. Rĩu hau nĩho ita ndingĩmenya hau. Mũtiũranĩtie ũndũ warĩ mũritaritũ? Aca. Kwarĩrĩ hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo akĩmeria ka plastic kau kwarĩ 2018. Koguo tũraria ũhoro wa mũthenya ũngĩ 5 years ago. Haya tareke tũke kĩrĩa okay mwatigana kana atiga gũkwarĩria rĩrĩa amenya mwana ndararia tondũ nĩ atigĩte mwana ameria kanyamũ. Tareke twambe tũke rĩu he mwana twambe twehere ũhoro wanyu tondũ inyuĩ anga mũtirĩ mwaikarania no mwanendana na mwacoka no mũtiikaranagia koguo ona ndwamĩte ũikarĩte gwake ona hanini. Aca. Tũkĩũĩ ndwakĩrĩ mũhiku. Anyway nĩ gũ co-parent kwa awi ĩtagwo awi tarĩu tũkũmĩta tũmĩtire awi. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici nĩtũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Rĩu rĩ mwana nĩkĩ kĩhapenire na mwana? Mwana ekire ũguo mũthenya ta ũmũthĩ twatindanirie nake. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩtĩrwo gĩbarũa. Ngĩmatigĩra cũcũ wao hĩndĩ ĩyo tũikaraga na cũcũ wao. Ngĩmũtigĩra cũcũ wao tondũ nowe ndamũtigagĩra ona rĩrĩa rĩngĩ. Rĩu cũcũ wao akĩhũra nguo hau nja rĩ he twana mathakaga natuo twarĩ nja wa ngĩti. Nao marĩ thĩinĩ. Rĩu he ko marĩ nako getagwo Ndung'u mathakaga nako. No cũcũ wao ndakorirwo amenya atĩrĩrĩ, Lucy nĩ aikĩtie ga plastic kanua. Rĩu magĩthaka na gaka kangĩ na gaka rĩ, Lucy akĩra Ndung'u nĩ achane na mimi rĩ, rĩu nĩho amereirie ga plastic kau. Agaikĩtie kanua. Agaikĩtie kanua cũcũ wao atekũmenya magĩthaka. Rĩu hau nĩho akĩgucio na thutha nĩ kaka mathakaga nako, agĩkera nĩ achane na mimi nĩho amereirie. Ameria nĩ athire akĩra cũcũ wao tondũ nĩ akĩaragia akĩrĩ na mĩaka 4. Akĩthiĩ akĩra cũcũ wao, cũcũ nimemeza kitu ya Ndung'u. Rĩu cũcũ wao atiganire na nguo na agĩthiĩ magĩũka thibitarĩ haha ĩtagwo Mũrandi. Mũrandi nao makĩmatũma Kiambu. Kiambu mathiĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ndiarĩ kuo. Rĩu mathire cũcũ wao na tata wao nĩo mathire nake. Rĩu mathi Kiambu nĩ athire na akĩhũrwo mbica. Ahũrwo mbica ndagĩtarĩ icio ciaigire citirakona. Makiuga meterere ndagĩtarĩ arare, ndagĩtarĩ ũyũ wa kĩroko oke. Ndagĩtarĩ ũcio oka rĩ, aigire mwana ndarĩ na thĩna, aheo rũtha ainũke. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndiainũkire, ndahũrĩire my brother, my brother yakwa oke nĩgetha tũinũke. Ndiakorirwo yani ndeka na ihenya nyinũke. Ndagĩtarĩ nĩ mwamerire nĩkĩ gĩathiĩ na mbere? Nĩ erĩtwo githĩ ndona nĩ athomire bairũ yake. Ithuĩ tũtiadimitwo na ndarara. O itũ nĩ ribaro. Aca, ti ribaro gũkũ rĩ twatũmwo Kiambu. Ĩyo tiyo ribaro. Ĩĩ. Rĩu twathi Kiambu nĩkuo mathire makĩmũhũrĩra mbica, ndahũrĩtwo mbica nĩo mamũhũrire. Koguo aya nĩ ma identify thĩna ũrĩa mwana enaguo, makũriba Kiambu nĩgetha athiĩ kuo MRI na ndũ, ma identify kana nĩguo. Rĩu ĩyo mahũra rĩ, maigaga matirona kĩndũ, matirona harĩa karĩ. Rĩu nĩguo twararire nĩgetha ndagĩtarĩ wa kĩroko ĩ oke amuone nĩgetha aige ũrĩa amenye kana nĩ kũinũka tũkũinũka. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio oka rĩ, aigire Lucy ndarĩ na thĩna. Atĩ kanyamũ kau nĩ egũthiĩ nakĩo, nĩ egũthiĩ kĩoro kaime. No mwana wakwa ũtukũ ũcio ararire na thĩna, nĩ ũrona nĩ araigua ruo. No wamera makaiga njeterere. Hĩndĩ ĩyo kahatĩte kũ? Rĩu twacokire kũmenya thutha mũtheri atĩ ke njĩra ya rĩera. Ĩĩ, tondũ arĩ onako no waragia. No nĩ wonaga agĩ struggle, nĩ aiguaga ruo na kũhihia, nona mũndũ wa asthma ũrĩa ahihagia, ũguo nĩguo ahihagia. Rĩu nĩguo ndagĩtarĩ matwĩra tũinũke rĩ, nĩguo Yani mandagĩtarĩ a Kiambu ona mamenyete ũguo mahũra nyamũ icio maga gũkona makĩmwĩra mũinũke mwana wanyu e sawa. Ĩĩ, nĩ egũthiĩ nakĩo, nĩ egũthiĩ kĩoro nĩgekuma. Rĩu njikarĩte ũguo mwana wakwa akĩhana nĩ aragiĩka mũno. Rĩu nĩguo ndetire student tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri wa 11 student cikoragwo ciĩ nyingĩ. Rĩu ndeta student ĩmwe rĩ ĩgĩũka ngĩmera njĩrirwo nyinũke na ndingĩinũka mwana wakwa ahana ũũ. Rĩu nĩguo metire ndagĩtarĩ agĩũka akĩmwĩkĩra cindano ĩno ya raini. Rĩu makĩanjia kũnjĩra atĩ hũre thimũ mũciĩ twethe 6,000 cia ambulance. Rĩu nĩguo ndahũrire thimũ mũciĩ. Rĩu kũngĩethwo mbia icio cionekire almost 3,000. Moka manjũria ngĩmera cionekete 3. Makĩnjĩra mwĩre oke na ihenya tũthiĩ. Rĩu nĩguo my brother yakwa okire na tũkĩribarwo rĩu Kenyatta. Rĩu tũkiuma Kiambu tũgĩthiĩ. No wakwĩra wethe 3,000? 3,000 nĩ ndagĩtarĩ maugire. Wa Kiambu? Ĩĩ, wa Kiambu. Okay. Ĩĩ. Na that is after oka rũcinĩ kwa assess ũrĩa mwana ahana. Ĩĩ. Okay. Mwathiĩ Kenyatta? Ĩĩ, rĩu nĩ twathiĩ Kenyatta wa kĩndũ 11. Ĩĩ, twathiĩ Kenyatta, twathire ona ndagĩtarĩ ũmwe wa Kiambu. Tũgĩkinya Kenyatta, twakinya Kenyatta tũgĩkora ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũcio waniadimitire rĩ, anjĩrire Lucy nĩ egũthiĩ theatre. Ona mbica ĩyo tuge noyo marorire. Twathire ona mbica ĩyo ya Kiambu, makĩrora ndagĩtarĩ ũcio akiuga atĩ gaka rĩ ke njĩra ya rĩera. Rĩu nĩguo anjĩrire nĩ egũthiĩ theatre no ndikũnengerwo mwana. Okay. Nĩ egũthiĩ arutwo nĩ egũthiĩ ICU. Ngĩmũria ICU egũikara thikũ cigana, anjĩrire egũikara o thikũ 3 nĩgetha aume. No ndaikarire thikũ 3 icio, aikarire mĩeri 3 atakũhota kwĩhihĩria. Rĩu ĩrĩa ahotire kwĩhihĩria nĩguo twacokirio wondi. Ĩĩ, twacokio wondi gũkĩrwo ndangĩhota, ndingiuma wondi nĩ ũndũ ambe ekĩrwo mũbira wa kũrĩa. Rĩu nĩguo twetereire twethe mbia agĩkĩrwo mũbira. No bado aekĩrwo mũbira ũcio mbirũ yarĩ nene. Rĩu mbirũ nĩyo yatũigire mũno tondũ nĩ ekĩrirwo mũbira. Mbirũ yarĩ 2,800,000 26. Hĩndĩ ĩyo nĩ ihinda rĩigana atĩa mũikarĩte kuo? Nĩ tũikarire almost tondũ hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũheo tũinũke kwarĩ mweri wa 9. Ĩĩ nĩ hakuhĩ tũrorete rĩu mwaka ũthire. Ĩĩ. Okay. 2,800,000 na 826. Nĩ 826. Ĩĩ kandi rĩu ĩyo yarĩhĩire 126. Tondũ ndĩakĩrĩ na mbia ndamĩoire arĩ o kũu ICU. Ĩĩ yamacuire arĩ o kũu. Ĩĩ. Haya nĩ ya ũgwĩka atĩa? 2,000,000 na ĩko 3,000 nĩ ũkwagaga rĩ? Rĩu nĩ twaikarire twarĩ 5C kwa ENT. Mwana ũyũ agĩkwo therapy rĩ agĩthũkio kũgũrũ gũkũ gũkĩrekania tondũ arĩ weak. Rĩu arekania nĩ twacenjirio tũgĩthiĩ ngoroba yake ya 6 kwa mahĩndĩ. Rĩu nĩkuo ndathire tũkĩonana na sister ũmwe nurse ũmwe akĩnjĩra mama Lucy tondũ ona nginya nĩ ũhetwo rũtha rĩ nĩngũkuonania na gwa social worker. Rĩu nĩguo andwarire obici ya social worker ngĩkora mũndũrũme warĩ kuo. Rĩu nĩwe ndatarĩirie mathĩna makwa mothe. Rĩu nĩguo anjĩrire cira waku nĩ mũnene mũno tondũ ndĩrona nĩ maita 2. Mwana ũyũ nĩ ka plastic amereti na nĩ aroneka bado ena cira wa kũgũrũ. Na rĩu kũgũrũ athũkĩrio therapy-inĩ. Ĩĩ athũkĩrio therapy-inĩ. Mamuongerera thĩna igũrũ wa ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩguo aikarire mweri ũmwe acurĩtio. Rĩu kwacokana rĩ rĩu nĩguo ndaheirwo rũtha. Rĩu hau nĩho sister ũmwe anjĩrire rĩu handũ ha ũtũre gũkũ wondi rĩ reke nguonanie na social worker. Rĩu nĩguo ndathire gwa social worker na tũkĩaria nake. Kĩnjĩra njeterere cira waku no tũikarĩire thĩ. Rĩu nĩguo maikarĩire almost wiki 2 nĩgetha manjĩre kana nĩ ngũrekererio. Rĩu nĩ twaikara wiki icio 2 nĩ ndarekereirio na ngĩkĩrwo njikũrũke kwa obici ĩngĩ na kũu thĩ. Rĩu nĩkuo ndathire ngĩkĩũrio mbia iria ndĩrutaga. Rĩu nĩguo ndamerire niĩ no ndutire 500. Makĩnjĩra icio nĩ nini tondũ mambire makĩnjũria wĩra ũrĩa ndutaga ngĩmera niĩ ndutaga cibarũa. Rĩu makĩnjũria ũrĩonaga cigana. Ngĩmera kũringana na mwana wakwa ũrĩa ahana niĩ no njugire ndĩrutaga 5. Makĩnjĩra ĩhĩ icio nĩ nini reke twĩkĩre 1,000. Mbamũhorerie tiga kũrĩra. Nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo kĩramũrĩria? Nĩguo tũraria ndendete kwaria. Oh, ndendete inegene. Ndendete inegene. Nyamaza, nyamaza kwa. Amka, amka, amka. Nenogaga mũgongo ona hĩndĩ ĩngĩ ndakorire akomeire o hau. No nĩ ndĩmumagia nja. Okay. Anoga ngamũcokia nyũmba tondũ Ndagari kũrora nja ĩrĩa ũmumagia. Anyway. Mũndũ wĩna mwana tondũ nĩ abataraga space. But all the same. Rĩu social worker ũkĩmera magĩkwĩra no ũrutagire 1,000? Ĩĩ manjĩrĩte 3,000. Ngĩmera rĩu ĩ mũranjĩra 3,000. Ta tũthiĩ iyo ndimwone mwana ũrĩa ndĩrathiĩ nake ndutage wĩra ngona 3,000. Rĩu nĩguo manjĩrire basi kĩcaine ũrutage 1,000. Rĩu nĩguo ndacainire ngĩandĩka 1,000. Rĩu nĩguo mandekire. Na nĩ warigagwo still ona ndũrĩ sure ĩno ĩriumaga kũ? Ĩyo ndarigagwo tondũ ona thaa ici ndimiona ndimĩrutaga. Ĩĩ no ndeciragia atĩ he mũndũ wanjĩrĩte atĩ matibuatagĩrĩra. No ndacokire kũmenya nĩ mabuatagĩrĩra twakoma wondi. Twacoka kũu ngĩandimitwo rĩngĩ mũbira ũyũ ũregete kuma. Ĩĩ rĩu hau nĩho manyitĩire ndiarĩhĩte mwaka mũgima. Rĩu twaheo rũtha ngĩrwo ndĩna thirĩ wa 12,000 cia mwaka mũgima. Rĩu rĩambindire rĩu ndare Nĩgetha twethe ngiri icio 12. Mũkĩrĩha. Nĩgetha tũrekererio. Ĩĩ. Kuma hau. Rĩu hau nĩho twaimĩire. Rĩu tũgĩũka mũciĩ. Ĩĩ. Gacagaca-inĩ ĩyo nĩ ũrĩ wateithio, nĩ ũrĩ wateithirio online? Ĩĩ nĩ ndeithĩtio. Nĩ ndateithirio. Nĩ he kanitha wokire. Na ũkĩnyitĩrĩra mũno. Nĩho manyonanirie na Ndung'u Nyoro. Ĩĩ rĩu hau nĩho Ndung'u Nyoro andeithirie. Ananĩrĩra kidogo. Hau nĩho Ndung'u Nyoro okire akĩndeithĩria. Ĩĩ. Agũteithirie atĩa? Nĩwe wanjoire. Is it before ũhetwo biru ya kũrĩa Kenyatta kana nĩ after? Ndĩ gũkũ mũciĩ ndaima thibitarĩ. O waima thibitarĩ. Mwamba mwarĩkanĩra na social worker. Ĩĩ na tũikaranga mũno. Nĩguo kwarĩ anga hĩndĩ ya COVID. Ũrĩa rĩu andũ mokaga gũteithio rĩ, kanitha ũgĩũka warehirwo nĩ ithe wa Faith. Magĩũka nginya gũkũ mũciĩ, makĩrehwo, akĩmera he mwana ũkoragwo mũrwaru na nĩ ngũmũtwara kũrĩa akoragwo. Kũu nĩguo mokire nginya gũkũ mũciĩ, mona situation ĩrĩa ndĩnayo, nĩ maringirwo nĩ tha na makĩndeithĩrĩria. Rĩu hau nĩho methanire na Ndung'u Nyoro. Rĩu nĩho monanire na monana na Ndung'u Nyoro, nĩ merirwo mandware nginya kũrĩ. Rĩu hau nĩho ndoeirwo. Ĩĩ nĩho ndateithirio. Wateithirio atĩa? Twenda ũhoro nĩ twendete ka openness, especially niĩ nyendete openness, nĩgetha akorwo wanateithio rĩ, wateithirio to what capacity, wakinyithirio ha na so far wĩ ha? Nĩ mekire ũguo nĩ manjoire online na ngĩteithĩrĩrio mũno. Ĩĩ na kuma hĩndĩ ĩyo na ndateithĩrĩrio nĩho cinginyithĩtie nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Wateithirio na kĩ? Ndateithirio na 1 point. Ndateithirio na mirioni 1 na kĩndũ. Kĩndũ kĩu nĩ kĩ? Ngĩririkana ciarĩ cigana. 1.2. 1.2. Okay, nĩ ndĩremera hena andũ angĩ mekũni explainĩra better, no harĩa ngwendaga kũgatha information iyo harĩa nĩ maranjĩrĩte, rĩu koguo no harĩa ngwendaga njigue kuma kũrĩ we 1.2. Kwarĩ hĩndĩ ĩyo? No ũririkane COVID yokire 2020. 2018. Kwani? Oh, 2019. All right. Koguo nĩ before COVID. Tondũ COVID yaingĩrire wega Kenya 2020 mweri wa 3. No yagĩũkĩte mabũrũri marĩa mangĩ 2019. Nĩcio ũkoretwo ũkĩrĩa nginya thaa ici? Ĩĩ nĩcio ngoretwo ngĩhũthĩra nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Itirĩ ciathira? Ĩĩ citirĩ ciathira, nĩ citigarĩte almost 300. Ĩĩ no cihũthĩkĩte ũguo nĩ mwana ũyũ nĩ arwaraga. Nĩ ngomaga thibitarĩ mũno. Na mũbira he mũbira ũyũ enaguo nĩ acenjagio. O after mĩeri 6 nĩ acenjagio. Rĩu nĩcio cihũthĩkaga. Na mweri hũthagĩra mbia cigana cia ndawa? Ndawa hũthĩraga ngiri icio 9. Haya nĩ ekagwo therapy na irio. Ĩĩ. He ona ndũkĩgeretie niĩ he kũringana na ũrĩa economy ya Kenya ĩhana kuma 2019 1.2 na nĩ ũtigĩtie ngiri 300 rĩ. He ona wĩ hinya icio nĩ kũu nĩ gũthikera nĩguo wĩ serious na mũtũrĩre. Tondũ wĩna mwana ta ũyũ na nĩ ũhotete gũtigia ngiri 300 kuma 2019 out of 1.2 rĩ. Ngiri 9 o mweri cia ndawa, mwana ũyũ nĩ arekwo therapy, na maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩkĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ, na mĩrĩre na mwana ũyũ nĩ aragĩbatara kũrĩa, ndũngĩmwĩra gũtirĩ irio. In fact ndũngĩmwĩra atĩ economy nĩ nditũ, ndũgũkorwo ũkĩmũteithia. Na nĩkĩo kĩratũmire hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire kĩrĩa gĩtigarĩte, ndĩrarora kwĩhokeka gwaku, na ndĩrona nĩ ũndũ wa kwĩhokeka gwaku rĩ, nĩ bataire gũgũcerera tondũ tie nĩ ndirĩte na andũ matarĩ ehokeku, na rĩrĩa ndĩronire kwĩhokeka gwaku, ndĩrera mũtumia ũgwĩtwo Esther wa Bountiful Safaris, nĩ ngwenda andware kũu, ndĩrarĩ na kesi nyingĩ mũno, no ndĩrauga nĩ ngwenda kuona mũndũ ũcio mwĩhokeku na amenye ũrĩa tũngĩhota kũmwĩka ehere ũkombori-inĩ, athiĩ handũ hena nja yake, handũ angĩhota gũtwarithĩria wheelchair ĩno ĩ haha ĩno ya mwana waku, handũ angĩhota gwetherwo standing aid, he nyamũ ĩho tũrũgamagia handũ mwana agekĩrwo moko, nyamũ ici ndona wĩnacio, akarũgama ebundithie kũrũgama na gũthiĩ. Wanyita? Koguo ndĩrera Madam Esther nĩ ngũka gũcerera mũndũ ũcio tondũ Madam Esther nake nĩ akoretwo gũteithia mũno, na ndĩrakĩmwĩra nĩ ma gũteithia nĩ kwega, no he handũ ũkinyaga ũkona beyond gũteithia rĩ, Mundu ucio kiria ungimwika kana ungimuteithia muno ri ni kumweheria thiini wa ukombori. One, athie kanyumba-ini gake ataretio rent ni mundu, athie kanyumba-ini kena handu ja space ni undu wa mwana nginya guota riua gatagati ka haha ndarora ndirarigwo uma guota riua ha. In fact ngwicigwo ta na witikio wona utheri ukoigana wota riua, but well, riu koguo ni hakinya part thiini wa muturire kwihokeka gwaku gukahutia ngoro ya nie ndoka guku ni undu wa kwihokeka gwaku. Tondu nona korwo ni andu angi njui icio 1.2 cingĩathirie 2019 itarĩ thiru. Wanyita na iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwaga gũtĩkĩra advantage andũ arĩa maragũteithia nĩguo. Na njambe njokerie Ndung'u Nyoro, is my good friend, nĩ ũndũ wa itemi rĩu anyitire na niĩ rĩu njoe part 2 nĩgetha tũtigĩrĩre at least nĩ wona handũ na Ngai nĩ egũgũteithia nĩ tũgwetha handũ na tũgwakĩre kanyũmba we ũrĩikaraga na mwana waku, na rĩu hena first born ũngĩ na mũno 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 niĩ ndĩ na interest na mwana ũyũ. Ciana ici cia cerebral palsy mabũrũri mangĩ ciana ici nginya nĩ irĩhagwo. Mwana ũyũ aroragwo nĩ thirikari, na tondũ Kenya ndĩ ĩrakinya hau rĩ, niĩ ngwenda we mwĩroreri tũteithanie tũtigĩrĩre mũtumia ũyũ nĩona handũ ngiri icio 300 itigarĩte, tũmenye tũkuona mburoti ya mbeca cigana, akorwo nĩ ya 500 kana 600, tucoke tumwakire kanyumba hau, at least tumuthamie athie ikare hau handu gukorwo na mwana ta uyu na nduri na nyumba yaku ya guikara ati ni gukombora ukomborete. It is so chaotic and therefore nijyo tukinyuka ikinya inena nene makiria. Getagwo te kitu gaka etagwo Lucy wa Ngui. Lucy wa Ngui kena miaka igana? Kena miaka 9. Kena miaka 9. All right, Lucy wa Ngui 9 years. All right, my mom etagwo Lucy na ndi sister etagwo Ngui. Uria unjokete riu koguo anyway riu ri reke nyambe ngutunyika microphone gaka nigetha nyambe njaranirie na timu ĩ haha nigetha makinjire riu kuringana na uguo ndoiga ri mekundeithia atia. Madam Lucy, niĩ no ngwenda ũkanyite ũũ nĩkaragĩrio ũguo nigetha kahuthie wĩra. Riu tugeithie twĩre wĩtagwo atĩa, we nĩwe ũratũmire ngaranga gũkũ, no rĩrĩa wangwĩtĩire ngiri icio 300 ndaiguire ũndũ ũcio wahutia ngoro yakwa tondũ ndanacemania na andũ aingĩ matarĩ ehokeku na kwĩhokeka gwake akĩmenyaga mathĩna marĩa thĩinĩ wamo ndianakuona na andũ aingĩ nginya mena thĩna. Mbo tũgeithie no kwĩrĩria. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Njeri wa Njoroge na ndĩ mũruti biacara ya tourism. Wĩ gatũ bũrũri-inĩ. Thank you mũno. Kambuni ĩtagwo atĩa? Bountiful Safaris nĩyo kambuni. Bountiful Safaris. Na reke ngwĩre ũrĩa Ngai anyitithanagia andũ. Kagoni ũkanjĩka story niĩ ndiakũĩ no nĩ ndakĩũĩ kambuni ani connect nawe, na harĩa ni connect nawe rĩ twacemanĩria kũrĩa wahe ũhoro wa kesi ĩno ndekora nĩ ndakinya kundu guku. No riria waheire ona ndina kesi nyingĩ ngĩigua kesi ĩno nĩ yahutia mũno na ngĩkwĩra ũnjethe. In fact nĩ waikarire mũno kũnjetha tondũ twarĩkanĩire ũnjethe immediately thigũkũ ciathira. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya back to school na transition ya thigũkũ na January rĩ, maybe Ngai nĩ aragĩkinyithia ihinda rĩu, koguo maybe no highlight kĩrĩa ũngĩigua hihi nĩ atigia kana just a small summary nĩgetha tũcoke tũthikĩrĩrie chairman nake wa gũkũ tondũ kĩrĩa gĩtũmire nyende chairman akorwo haha nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ aũĩ na maita maingĩ tũgĩthiĩ gũteithia thikũ ici nĩ tũrenda nginya kũmenya cibũ kana nĩ oĩ na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ njũĩ chairman nake no contribute part nene ya gũkorwo mũtumia ũyũ gũkũ. Rĩu nĩ ngoragwo na ũndũ wa gũteithia thĩinĩ wakwa na nĩ ndeithagia. Rĩu koguo hĩndĩ ĩyo ya COVID yokire kanitha nĩ ngoragwo ndĩ nĩ niĩ nũgamagĩrĩra Mercy Ministry ya kanitha. Kanitha ũrĩkũ? Sacred Heart Ministry. Rĩu koguo nĩ twokire tũkiuga nĩ tũgũteithia mwena ũyũ wa Marũrũĩ, na nĩguo hĩndĩ ĩyo tuoka twacemania na Bwana Mugo twarĩkĩrĩria gũteithĩrĩria nĩ atwĩtire kando akĩra our bishop ena case angĩenda tũteithĩrĩrie, na nĩguo tuokire na tũkĩona case na tũgĩcemania na Mama Lucy. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie nake nĩ ngoragwo na arata tũteithanagia nao. Ndahũrĩire mũrata wakwa wĩtagwo Ndung'u Kariũki, nĩwe akoragwo harĩa bypass Gĩthũngũri Foods. Ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra Ndung'u he ũndũ ndĩrenda tũteithanie nawe, hena case ndĩ nayo no ngũmĩoya through the church. Na nĩguo twacemanirie na tũgĩbanga na tũgĩũka gũkũ tũkĩona. Arabu Mugo agĩtuoya tũgĩbanga na rĩu tũkĩgĩa na ta committee. Tũkĩgĩa na committee Ndung'u Kariũki na niĩ na Mugo na bishop na reverend. Na nĩguo twathondekire WhatsApp group na tũkĩanjia rĩu gwĩciria ũrĩa tũngĩka nĩguo mwana ũyũ atuĩke wa gũteithĩka. Na nĩho hau rĩu Ndũng'ũ ũcio Kariũki akiuga nĩ arĩ mũrata wĩtagwo Ndũng'ũ Nyoro. Oh, okay. Nĩwe watũ introducire kwĩ Ndũng'ũ Nyoro. Na nguga Ngai nĩekire maũndũ mega tondũ Ndũng'ũ Nyoro nĩatũthikĩrĩirie. Wow. Na kesi ĩno nĩyo yarĩ ya mũico we gwĩka akĩingĩra Watoto Asome. Oh, that's good. Twarĩ raki mũno. Na kumanagia hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrĩirie M-Changa. Okay. Na nĩyo yagĩire na 1.2 million. Na nĩ twa transferire mbeca icio into an account in Equity nĩgetha tuone ũrĩa mwana angĩteithĩka. Hĩndĩ ĩyo maikaraga handũ horu mũno ona mũndũ atahotaga kũrũga. Harĩ na siwa. By the nyũmba ĩrĩa maikaraga yarĩ nyũmba haha harĩ na siwa line. Koguo ũcio nĩ ũndũ watũhutirie mũno. Na nĩ twatwarirwo kinya gwĩ cibũ na tũkĩona nĩma nĩ ũndũ kinya cibũ akoretwo akĩmenya. Rĩu after that nĩ tuonire nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa twahũthĩirwo mbeca na tũkĩgĩa rĩu treasurer ũguo ũguo. Tukiona nĩ wega tũrute mwana ũcio hau aikaraga tũmũrehe ha rũgongo rũgongo harĩa at least hegũkorwo he more secure na nĩ ũndũ wa kinya health. Okay. Na tũgĩkorwo tũkĩ engage na mandagĩtarĩ nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩkĩ gĩa transpire mwana ũyũ aingĩra thiĩ Kenyatta tondũ mamu atwĩraga agĩthiĩ nĩ aragia na kinya mamu akiuma akĩmũtigĩra ndagĩtarĩ nĩ amwĩrire mamu na nĩ kwa nini no akiuma thiĩ ataneirwo mwana ũtararia. Rĩu nĩ twarigirwo mũno nĩkĩ gĩathire na mbere na tũkĩenda gũtuĩria nĩgetha tũmenye kana no tũhote gũteithia mwana ũyũ ahote rĩngĩ kwaria kana agĩtige gũikara condition aikaraga nayo. Na kwĩ mandagĩtarĩ mokire kinya gũkũ kũmuona but they said ũrĩa wa mũndũ ũrĩa wa performire the process nĩ atũmĩrire force. That is why our Kenyan health system ina issue. Yes. Na nikio ũrakora thaa ici ndĩna kesi ta 20 cia andũ marenda gũthiĩ India. Not that we cannot do that here, but we have an issue with our health system. We have to say that. Twina gathina, we have so many cases of misdiagnosed kwa andũ arĩa maratwarwo mathibitarĩ-inĩ na koguo ĩtondũ ndanaigua case ta icio na ikahonwo. Apart from case ĩmwe ndarĩ nayo Embu ya mwana wa waingĩrie kabirigori ndikanini ũrũka nĩ akũmeria meririe thibitarĩ ũmwe itegũtinda ngĩũgweta wĩ kũu Embu nĩguo wahũrire mbica no ahũrie mbica matiahotire kũanalyze mbica ĩyo mahũra mbica ĩyo noyo yathire kũanalyzerwo Kenyatta. Ũngĩnjĩra atĩa thibitarĩ mũgima general atĩ no ũhũre mbica ũremwo nĩ kũanalyze mbica o ĩyo ĩthiĩ Kenyatta ĩkaanalyzerwo kuo. In fact yaheirwo ndawa cia pneumonia kuma thibitarĩ-inĩ ĩyo atĩ nĩ pneumonia mwana enayo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Athiĩ Kenyatta nĩguo konekire nĩ ma nĩ ekũmeretie kanyamũ. Ngwĩciria that's a serious issue in Kenya. Yeah, tondũ na hĩndĩ ĩyo twarĩ na M-Changa andũ nĩ moragia Ndũng'ũ Nyoro mũno mwana ũcio angĩteithĩka atĩa na makauga nĩ mekwenda gũbuatĩrĩrwo tondũ ĩyo ti kawaida. Rĩu twakĩmathamĩria gũkũ no twathire na mbere na gwethaga ndagĩtarĩ. Maũndũ maya mothe ũrona nĩ ithuĩ twekire na mbia icio ciacangirwo. Okay. Na ndagĩtarĩ wa mbere nĩ okire arutaga wĩra KU. Analyze mwana ũyũ akiuga nĩ matampire na nerves makĩhũthĩra force na nĩkĩo mwana ũyũ nao nĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka. Rĩu kesi ĩno ĩthiĩte kũhana tarĩ CP, cerebral palsy, tondũ gũtirĩ mwana ũyũ ndangĩhota gwĩikaria wiki no aikarire na mũndũ ũngĩ ũramũrora. Yes. Ũhoro ũcio nĩ watũmakirie mũno tũkiuga reke twethe ndagĩtarĩ wa kerĩ. Nĩguo ndagĩtarĩ wa Thika General Hospital okire nake onake noguo augire nĩ mahũthĩrire force magĩtampa na nerves. Rĩu koguo it's permanent. Rĩu tũngĩgĩka atĩa tũkiuga nĩ tũkũrĩrekereria Ngai nĩekaga maũndũ mega na nĩ tũgatigĩrĩra mwana ũyũ mũtũrĩre-inĩ wake nĩ twamũteithia kinya aume harĩa arĩ thaa ici athiĩ handũ hangĩ. Yes, na rĩu ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩteithania na mamu wao. Hĩndĩ ĩyo ya mbere nĩ mahũthagĩra ta 100,000 o mweri tondũ mahitaji marĩ maingĩ mũno mũno mũno. No ũrĩa twathire tũkĩonaga mathĩna marĩa macemaniagia na mwana ũyũ na kinya pampers iria ahũthagĩra nĩ cia adult. Ona mbia icio itingĩrĩ ho. Citingĩrĩ ho. Okay. Rĩu nĩ twagĩthire tũgĩcimanĩnjaga na tũgacemanagia kaingĩ na Bwana Mũgo na Bwana Kariũki and the Bishop tũka-analyze. Okay. Tũkauga mbeca ici tondũ harĩa cigathirĩra mũtumia ũyũ nĩ akagiĩka mũno na tũtingĩkenda agacoka kũ kũrĩa sewage-inĩ tondũ ti wega. So rĩu hau nĩguo tũkoretwo tũgĩtithĩra tũgĩteithania na kwĩ hĩndĩ kinya last year mũrata wakwa mũno Monica Kagoni nĩokire na akĩmwĩka interview na nĩ njũĩ followers ake nĩ mateithĩrĩirie o harĩa mangĩahotire. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũcemania nawe tondũ andũ macemanagia na gĩtũmi tondũ nĩ njĩtĩkĩtie hau hau tũkinyĩtie na ngiri icio 300 citigarĩte Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Yes. Good. Thiĩ wendi wakwa na mũtige mũtikamakio nĩ andũ acio marĩ marĩ twĩ slums andũ a Ngai. Rekei mendie please. Ĩĩ. Rĩu koguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũcemanie nawe. In fact tũtiacemanĩtie tũthiĩ tũgakene. Ĩĩ ũguo twakenire tondũ nĩ twagĩkenire nĩma. By the way nĩ gũcokeria ngatho oro haha nĩ ndakenire mũno. Kwanja karĩma twarĩkĩrĩirie handũ twarĩire handũ karĩma igũrũ nĩ ndakenire mũno. But above all Ngai arĩ na bata na tũcemanie nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩkũ kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩnene na nĩkĩo ũndũ ũcio warĩ na mbara nene ũguo. Nĩguo nona mbara ĩyo yothe mbara ĩyo yothe yarĩ ĩno ndĩarĩ ĩyo wonaga na nĩkĩo niĩ itamakagio nĩ mbara cia online mbara ĩyo rĩ yarongoreirie ũrĩkũ ũyũ tũ nĩ amenyeka ngoma nĩ amenyaga he mũndũ ũgũteithĩka out of thabarĩ ĩno mũrabanga nĩkĩo kwarĩ na mbara nene. Rĩu nĩngwenda wona mbara ũtigae kũmaka. Wona mbara he mbara ciũkaga kwa wega na he mbara ingĩ Ngai arekagĩrĩria ciũke. Rĩu rĩ all said and done kamwe tũrĩtie na chairman ngwĩciria no igua ũrĩa ndoiga kĩwanja nĩ tũkũgũra na gwaka nĩ tũgwaka nĩ ũndũ wa wĩhokeku still ũcio wake. Amid of the tough times iria tũrĩ twĩ ihinda-inĩ ritũ mũno mũndũ agĩikara ta mwana ta ũyũ na nĩ ngũhoya Ngai andeithie mũno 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 ndĩrageria gũ-focus na ciana ta ici tondũ ũrakora andũ arĩa aingĩ maikaraga nacio matirĩ na mohoti na rĩngĩ ũgakora andũ acio rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mareherwo kanya mũndũ ona kũmũtigĩra mbeca cigana nĩ igũthira na ihenya tondũ one no nginya arore mwana ũyũ nĩ arabatara gũtĩkĩrwo mbeca ona no ũkore agĩspendi mbeca nyingĩ kũrĩ andũ amwe so nĩ arabatara ũteithio wa hi na hi. Koguo kĩndũ kĩa mbere gĩa gũteithia mũtumia ũyũ na ũkĩmũheaga mbeca nĩ kũmũhe ũikaro tondũ atarĩ na ũikaro ndarĩ hĩndĩ akahota nĩ kaba ethe mũirĩtu wa wĩra we athiĩ ethe kĩbarũa athiĩ akarĩha mũirĩtu ũcio akahota gwetha mbeca. That is the only ũndũ angĩhota no ambĩte kehererio rent na maũndũ marĩa mangĩ na no igua kwĩna therapy kwĩna ndawa iranyuo cia 9,000. Ũmũthĩ ona mũndũ wa kawaida mũndũ ũrathũkũmerĩtwo ndawa cia 9,000 mweri rĩ na arĩhe rent rĩ na ethe irio rĩ tondũ ndũngĩmwĩra gũtirĩ irio rĩ sinaona ni kazi ngumu sana but all the same Ngai nĩ egũgĩteithia. Amen. So na nĩ njũĩ itua rĩu ndatua no mũgũkĩnjikĩrĩria indo wĩre ndũng'ũ ũcio ũngĩ ndũng'ũ Kariũki mabati nĩ ngwenda na indo iria ingĩ ona chairman ekuona thĩna mũno thutha ũyũ gũtikũhũtha. Nengera kanyamũ kau mũndũ wĩtwo chairman nĩgetha tũterete hanini. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Chairman, korwo atia? Gũtirĩ na ũru. Ũndũ ũrĩa wamakire twacemania nawe haha kabisa na Ngai agũteithia kũmenya atĩ nĩ twarĩ nawe last year but one hĩndĩ ya ithurano na niĩ ndikũririkanaga ona tiga wanjĩra ndingĩaririkana. Ngai nĩ atũngithanagia andũ mena mwĩto ũmwe hamwe na hĩndĩ ĩyo mwarĩ na mwĩto na call ya gũteithia na ngũcokerie ngatho tondũ nĩ participatĩte maũndũ-inĩ maingĩ ma gũteithia na ngurubu ĩrĩa mũkĩte nayo koguo ngacokia ngatho na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmire Ngai ende tũcemanithio ithuothe na nĩ tũkĩũaine na gũtirĩ mũndũ ũramenyaga atĩ nĩ tũgwĩcemania. Rĩu amba wĩ introduce ũcoke rĩu tũgĩtwĩre ũrĩa ũĩ ũhoro wa kesi ĩno. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joyfrey Mwangi wa Mũgo. Gũkũ itũra-inĩ manjũĩ wa Faith. Wa Faith nĩ niĩ ũkũhũthĩra kamera ĩrĩa. Wa Faith nĩ niĩ chairman wa security na itũra rĩrĩ rĩa Jua Kali nĩ niĩ welfare chairman. Koguo maũndũ maingĩ ma maendeleo nĩ niĩ ngoragwo ngĩ participate na ndĩ influential mũno tondũ andũ nĩ manjũĩ gũkũ. Na specific case ĩno ya mũirĩtu ũyũ aya nĩ andũ njũĩ tondũ nĩ andũ makoretwo makĩgerera mathĩna. In actual fact mwarĩ wa nyina na Ann he wĩho wĩtagwo Muthoni me twins na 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 brother yake wĩtagwo Gĩtau. Nĩ nda participate mũno tene mũno magĩthoma gũtwara Muthoni college na Gĩtau gũthoma. In fact nĩ ndirikana ngĩandĩka marũa Gũthiĩ kũrĩa kwa mĩcũkĩ na Ngai aromũhurukia wega nĩguo Gĩtaũ ahote gũthoma kũrĩkia cukuru. Kesi ĩno rĩrĩa yokire ndia expectaga no kũ happen ũguo, na nĩ makoretwo makĩgera mathĩna-inĩ maingĩ mũno. O toguo Esther auga, na no nĩ thank Esther tondũ nĩ mwokire na ndamũ invite mũke gĩcagi gĩkĩ, nĩ metĩkĩrie kũingĩra door to door kuona nĩ ya marateithio. Andũ aingĩ nĩ mananengera irio, ngatwara andũ handũ kĩng'ang'a-inĩ magoka makoya irio, no mũndũ ũretĩkĩra kũingĩra door to door nĩ amenyaga implications iria mũndũ aragerera gũkũ thĩiniĩ. Na rĩrĩa twaingĩrire nao nĩ twaingĩrire door to door tũkĩona andũ bedridden, na specific case ĩno ona matiũkire, manjĩrire nĩ manoga no ndehe irio. No ngĩcoka ngĩrũgama na bishop ngĩmwĩhoya ngĩmwĩra no nyende ahe mũthenya oke nĩguo tuone kesi ĩno. And by then mwana ũyũ na mũtumia ũyũ maikaraga kwa nyina harĩa kĩanda, na nĩ ũrakĩ imagine mũtumia ũcio ena ciana ingĩ, koguo hena tũcukuru tũngĩ twĩ kũu na ũrĩa ahana. Koguo rĩrĩa twathire tũgĩthiĩ tũgĩkora nyũmba very congested, na by then hĩndĩ ĩyo ndakomborithĩtie kanitha gũkũ tondũ gũkũ nĩ gwakwa. Na ndamehoire ngĩmera kũngĩhotekekana okorwo nĩ mekwenda tũteithie mũirĩtu ũyũ, tondũ nĩ matuĩkire nĩ mahutirio nĩ Ngai, tũgĩthondeka kamĩtĩ. Nĩ ndaigua ũkĩũria mbeca icio cikinyĩte hau atĩa. Twathondeka komĩtĩ twagayanire mawĩra, o mũndũ akĩingĩra na professional yake. Koguo Kariũki na Esther rĩ, they are so good in account. Koguo na maturĩcara nĩ makoragwo me very careful mbeca cikiuma. Koguo nĩ tũranagia mbeca cirauma atĩa, tondũ nĩ mbeca cia mũingĩ twaheo, no nginya tũcokie ũrĩa twekire. Ũmũthĩ ũyũ ndingĩconoka ngĩthiĩ kwĩ Ndung'u Nyoro kũmwĩra mbeca ciake no cirĩ oho. Ona andũ arĩa ngwĩciria harĩa kũiguĩra ndeto icio. Yes, yes. Ũndũ ũcio nĩ ũkũmũhota ngoro tondũ nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ. Yes. Na kuma 2019 na 2024. Yes. Na atigĩtie 300,000. Yes. There must be a very powerful team behind this. Tondũ rĩu ũrĩa twekire, niĩ ndĩ public figure. Na ndĩ public figure, andũ othe nĩ macũthĩrĩirie mone mbeca icio cigũtũmĩrwo atĩa. Koguo no nginya ingĩahũthĩrie professionals arĩa mekũhota gũcikera mbeca icio, na nĩguo tuone kana nĩ tũkuona ũteithio wa mũtumia ũyũ. Twaikara thĩ nĩ tuonire, o toguo Esther auga, nĩ twatũmĩrire professional a health, na tũkĩnoti mwana ũcio nĩ unreversible. Situation yake nĩ egũikara ũguo. Na rĩrĩa twamenyire nĩ egũikara ũguo, tũkĩanjia kũrania tũngĩtũmĩra njĩra ĩrĩkũ nĩguo tuone permanent solution, na ĩmwe yarĩ kũhota kuona handũ mangĩikara. Ũmũthĩ ũyũ no njokerie Ngai, no njokerie andũ fulani ngatho, ta hena mũndũ wĩtagwo Kariũki Ngunyu, nĩ athire akĩnjoria ga structure ga sketch ka nyũmba ĩrĩa tũngĩciria na ngĩmarehera. No twatara BQ yonanagia nĩ 1 point something gũkũ slum tũmwakeire handũ angĩikara wega. Tũkĩũrania na tũkĩũrio nĩ tũkĩũrania ciũria tũkĩrana tũngĩaga gũtũmĩra wega mbeca icio, mũtumia ũyũ mũico mũico akambindĩka gũcoka kũrĩa kwao. Na gũcoka kũrĩa kwao mwana ũyũ ndakona solution. Na nĩkĩo rĩu tũkoretwo tũgĩcikera mbeca icio mũno. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa me gũkũ othe, ona andũ aingĩ matiũĩ kana mũirĩtu ũyũ nĩ akoragwo gũkũ, tondũ matirĩ makĩmuona agĩthiĩ kũhoya, tondũ wa accountability ya mbeca icio ũrĩa cikoretwo cikĩmanĩnjwo. Na no njokerie Sacred Ark Ministry ngatho matongoretio nĩ Bishop na Esther through Mercy Ministry, tondũ tũtirĩ twetana mũcemanio makaga gũka na ti kũrĩhwo tũrĩhagwo, nĩ kwĩrutĩra. Na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra mũritũ mũno, na nginya nyũmba ĩno ũguo ũrona ĩhana, mbeca icio nocio cia facilitate kũgũra indo ici. Gatĩ karĩa ũrona harĩa twĩciragia mwana ũcio no otage riũa nako, nocio cia sacrifice, nocio ciatũmĩrirwo, na nĩ tũkinyĩte hau. Koguo the biggest challenge that we are facing right now nĩ atĩ mwana ũcio mbeca icio citigarĩte, no nginya twĩcirie tũkĩ hand over kĩrĩa twĩ nakĩo, tuone kana nĩ tũkuona permanent solution. Na o toguo wagweta permanent solution no kuona harĩa mũtumia ũyũ angĩikara na mwana wake, handũ mwana ũcio egũkorwo e settled na hena environment njega. Wow, mwĩroreri reke ngwĩre rĩmwe nĩ ũhũthagĩrio maũndũ nĩ andũ na rĩmwe nĩ tũbataraga andũ tondũ wa maũndũ maya nyita gaka. Na rĩu wĩ chairman wa nyumba kumi gũkũ rĩ, ũikarĩte gũkũ ihinda iraya mũno, so you already have the history ya kũndũ gũkũ. Na nĩ njũĩ tũ nĩ tũkwaria na andũ aya akwa rĩ, weta twethagĩre gaburoti gatarĩ na goro ĩ gũkũ tondũ ndaiguĩte no kuonekane, twethere gaburoti gatarĩ na goro tũmenye ũrĩa tũgwĩka na andũ aya akwa, tondũ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩ haha. Tondũ we nĩ ũĩ gũkũ wega rĩ, ingĩkorwo arĩ easier mũno we twetheire gaburoti gũkũ, ũcoke ũthiĩ ũgatetere tarĩ gaku ũragũra, ũndũ tũkũhota gũkagũra bei njega, na nĩ ngũkũassure atĩ nĩ tũkũgĩrĩra kanyũmba hau, kanyũmba kega koywo na mahiga merĩ kana matatũ, gekĩrwo mabati, gagitwo wega, kanyũmba wega thaka, angĩhota gũthiĩ akorwo na table room, at least kena table room na bedroom igĩrĩ, nĩgetha mwanake akome wengĩ nake mamu wao na mwana. Ona apart from being a chairman in this slum, nĩ tũkoragwo tũkĩ-interfere, tũkĩaranĩria mũno na Marũĩ Directors Farmers Association, director etagwo Maina wa Ngũkũ. Na no ndĩrageria gwetha njĩra iria ingĩmũkinyĩra, na nĩ njũĩ nĩ ekuona tabarĩra ĩno. Korwo no tũhote tuone buroti nja ya haha tũrĩ rĩu slum, mwena ũyũ ũngĩ. No tũkene mũno. Na tondũ nĩ mũndũ wendete ciana, nĩ mũndũ wendete gũteithia, nĩ mheshimiwa njũĩ. After this nĩ ngwetha kamĩtĩ ĩno twĩ nayo, na nĩguo tũmũ approach, tuone kana no atũiguĩre tha, kana he handũ hatigarĩte, at least tuone kana hihi rĩngĩ na rĩngĩ no tũkĩone. That's good. Nĩ njũĩ nĩ tũrethire namba tũramũrire register-inĩ tondũ nĩ tũ encounter mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa wĩra ũyũ, na tũrathiĩ tũkĩũhĩgaga nĩguo njĩraga andũ we learn on a daily basis. He namba ĩraregisterwo, na namba ĩyo ndiũĩ kana secretary nĩ ekũhetwo. Namba ĩyo rĩ nĩyo ĩkũhũthĩrwo thĩinĩ wa funds iria ciothe cigũtũmwo, nĩgetha atĩ tũtirĩũranagia kĩũria. Namba ĩyo ndangĩruta mbeca nginya ake. Tũrĩũkaga tũkamenya nĩ cigana ciĩho, tũrabatara cigana ũna na kĩna na kĩna na kĩna, nĩgetha mũndũ angĩbatara statement ĩkarutwo ha namba-inĩ ĩyo. Noguo nĩguo tũrĩkaga kũndũ kũingĩ, ĩta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra nĩ twa create transparency, na nĩgetha andũ arĩa marateithia matige kũnoga, matige kũigua ũru na gũteithia, matiramenya funds irahũthĩrwo, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo ndĩreciria namba ĩyo nĩyo ĩno. Namba ĩno nĩ 0768 0768 237 174, 0768 237 174. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? David Gitau. David Gitau no? Oh, your brother David Gitau. Haya, David Gitau nĩwe nĩ ũmwĩhokete. David Gitau ũngĩgatica ũrute ndururu haha, tũkũrĩe atĩ statement ĩrĩa nĩ ũrutĩte ona ngiri, ona kana uge nĩ iria rĩrathirĩte, twagũtwara borithi. Wanyita David? Twendete transparency tondũ ici nĩ mbeca cia mũingĩ, na kĩrĩa kĩratũmire raini ĩno ĩgũrwo nĩgetha ĩtuĩke atĩ nĩyo ĩkũhũthĩka. Nyendaga marĩtwa matatũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũmaga na Sendwave. David Ũgĩtau. Gĩthii. David Gitau Gĩthii. Very good. Hena marĩtwa matatũ nĩ ũndũ wa kũ make sure we are more transparent. Koguo ĩyo nĩyo raini ĩrĩa ĩkũhũthĩka, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, nĩ tũgũteithia mũtumia ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ egũteithĩka, na already nĩ ateithĩkĩte. Hingo ciothe wanatuĩka mũndũ mwĩhokeku na mbeca, ngwĩciria maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mahũthaga. Njokerie timu ĩno ngatho. They have also participated gũtigĩrĩra kwĩna transparency ya nginya mbeca iria ciarutĩtwo, na itikinyĩte hau nĩ kwenda, ikinyĩte hau nĩ gũkorwo hena andũ behind maramũrĩka na makona ũrĩa maũndũ macio marathiĩ. Na ndĩmũcokerie ngatho haha kamera-inĩ, nĩ tondũ twanaga andũ tũngĩhota kwĩhoka hĩndĩ ya mawĩra macio mararutwo. Rĩu nĩ ndamenya ndĩna timu njega, rĩngĩ nĩ boceka gũthiĩ ng'endo ndaya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndathiĩ site-inĩ o mũthenya, nĩ ũndũ wa ndĩna timu ya kwĩhokeka ingĩhota kwĩhokera mwaka ũcio. Na koguo niĩ nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngai arathime mũndũ wothe ũparticipatĩte kuma Ndũng'ũ Nyoro, on even the other people arĩa maparticipatire hĩndĩ ĩyo twaragwo Kenyatta na kũu kũngĩ guothe. May God bless you so much. Ndikũria maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ ĩno nĩ iria tugaga developing story, nĩ gũkorwo ĩkĩ-develop na ĩgĩthiĩ na mbere. Na koguo kĩndũ ngwenda kũassure mũtumia ũyũ nĩ atĩ Ngai nĩ acerete gwaku. Ĩĩ, na Ngai acera okaga agatiga eka wega. Ĩĩ, na Ngai acera ũcenjie mahoya maku, wambĩrĩrie kũhoya mahoya ma gũcokia ngatho. Ĩĩ, ndimenyaga rĩmwe nĩkĩ gĩtũgiaga. Ndiĩ nĩkĩ gĩtũgia atĩ Ngai nĩ okire no tũrahoya mahoya ma mena bitterness, mahoya ma kwĩrira, mahoya ma rĩu baba ndwarire haha nĩkĩ. Rĩu ndũkahoe mahoya ta macio rĩngĩ. Wambĩrĩrie kũhoya mahoya ma gũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ acerete gwaku na ta mũtugo nĩ tuoĩ Ngai angĩacerire atiga geka wega. Ngai no aratũmire maũndũ maya mothe mekĩke na rĩu koguo ũgoci ũromũcokerera. Ngwĩciria ngũrĩkĩria hau mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maingĩ o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na story ĩno. Njokie ngatho mũno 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 makĩria kũrĩ all the participants arĩa ona nginya mũingĩ ũrĩa waheanire mbeca icio 1.2 million. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũruta wĩra ũcio. Ngai witũ aromũrathima na nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũgũkena mwaigua mbeca icio itirĩ ciathira. It is so amazing. Njokerie kanitha ũcio wa Sacred Heart ngatho nĩ tondũ nĩkĩo kanitha cikoragwo kuo. Kanitha wĩra ũmwe mũnene wayo nĩ Mercy Ministry nĩ tondũ kanitha cikoragwo ciĩho kũrora thĩinĩ wa society arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩgetha ĩgathiĩ ĩgĩteithagia kũ heal andũ acio ngoro ciao. Na rĩu koguo kanitha ũcio ada Bishop etagwo Bishop wa? Roslyn Kariuki. Bishop Roslyn Kariuki, we salute you na timu yaku yothe akina Esther Bontifu Safaris, Mr. Mugo haha na arĩa angĩ othe mahũthĩkĩte. May God bless you so much. He handũ tũrathiĩ na Ngai nĩ atũgũtũteithia nĩ twambĩrĩria thabarĩ ĩyo na ningĩ no tũkũmĩrĩkia kwa hinya wake nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ũkũigua nĩ ũgũbatara gũ participate thĩinĩ wa maũndũ macio na mbeo twaheana no ũhũthĩre. You can even call me ũnjĩre Barũthi nĩ ngaheana mabati 10, Barũthi nĩ ngũheana rori ya mahiga, nĩ ngũheana twĩke kaũndũ kau na ihenya mũno tũtige twaceto mũtumia ũyũ nĩgetha Ngai wake andũ mambie kũmwĩrirĩria tondũ andũ managa kwĩrirĩria Ngai wa andũ angĩ no rĩrĩa Ngai ecera andũ makambia kuga ngwenda Ngai wa ng'ania. Ithe ndĩramũririkania ona after mĩaka igana rĩu nĩ njũĩ mũthenya ũmwe Ngai andũ nĩ megũkwĩra ndĩrenda Ngai waku. So mũgĩtangaga nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ metange? Ngai oka ndokaga oro ũguo. Nĩ ngwĩtĩkĩria Madam Esther arie kiugo kĩa mũico njoke ngĩhinge. Mwega microphone kau. Nĩ thengiũ mũno Barũthi nĩ gwĩtĩkĩra kinya gũkinya gũkũ ona gũthikĩrĩria rĩ gatiarĩ kaũndũ kahũthũ na mbara twakĩhĩtũkĩire tukauga Ngai agocwo nĩ tondũ nĩ tuonete nĩ ekĩte wega na nĩ njũĩ thabarĩ ĩno twanjĩrĩria na timu yaku nĩ kũrĩkĩrĩra wega na nĩ tũkuona ũrĩa Ngai ekaga na nĩ tũrĩmũgocaga hingo ciothe. Nake mama Lucy ũrĩa ingĩmwĩra nĩ athiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai o toguo auga na nĩ tũĩ kana kairĩtu karĩa getagwo Lucy namenya ona kũrĩa irio na mũbira na ũgaikara mĩaka ĩyo yothe ti handũ hahũthũ, ti ũndũ mũhũthũ koguo ũkona nĩ mwana mwende nĩ Ngai. Koguo niĩ ũrĩa ingĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Ndung'u Nyoro na Ndung'u Kariuki na all the people arĩa tũrutithanĩtie nao wĩra mahinda-inĩ maya tũkorete tũgĩthiĩ gathabarĩ gaka tũthiĩte na kina Dr. Maina arĩa othe manatũnyitĩrĩra na kinya thibitarĩ wa Kiambu na kinya ũyũ ũngĩ ũkoragwo haha wĩtagwo atĩa Neema Hospital. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Okay. Thank you. Very good. Tabarĩra no wareherwo nĩ Express Terrazzo Center arĩa marĩ harĩa bypass wahĩtũka handũ hetagwo Kamakis, ũhĩtũke RFH Hospital, ũhĩtũke njĩra ya kũingĩra Karũgũrũ hau mbere nĩ ũkuona ibaũ ciao na ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ namba ciao nĩ 0798 333 000 0798 333 000 marĩ hau ũguo. Ũngĩenda korwo nĩ ũraka apartment, cukuru, thibitarĩ, kanitha na nĩ ũrenda gwĩkĩra terrazzo kana gwaku flat roof-inĩ kana stairs-inĩ kana baranda-inĩ kana corridor-inĩ no mahũrĩre thimũ ya 0798 333 000 nĩgetha waranĩrie na Express Terrazzo Center. No wega recognize Esther tondũ nĩ mũbiacara kuma Bountiful Safaris nĩwe CEO. Tũhe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũcera kũrĩa Masai Mara, kũrĩa Dar Amboseli, ũrenda gũthiĩ Dubai kana kũrĩa kũngĩ, ke ngũhe mweke ũcio tondũ nĩ njũĩ ndũnauga. Kwanja amba ũnyinĩre happy birthday. Okay. Birthday yakwa ũguo nĩ wĩra ũrĩa ndutaga wa gũteithia andũ. Yes. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Esther. Happy birthday to you. Wow. Oh, thank you. Wow. Thank you. Thank you, Muno. Yes. Birthday yake ni ali? 21 December, okay, fine. Sawa. Aya. Thank you muno. Ĩĩ. Namba ya thimũ ya Bountiful Safaris nĩ Mũtwaranaga kũ na kũ? Manga kinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrenda twĩke andũ. Thikĩrĩria, nĩ nĩ ndakũhe kamweke na nĩ TV-inĩ yakwa. Na nĩ ĩrĩhagĩrwo. Ĩĩ. Reke ngwĩre, nĩ andũ aingĩ mũno mena mbeca bũrũri ũyũ matangĩka gĩko kĩu ũrekire. Ndakũhe o kamweke kau ũgwete. Ĩĩ. Sawa, nĩ thank you mũno. Kambuni ya Bountiful Safaris, by the way, tũra celebrate our 10 years anniversary in the market. Wow. Na tũtwaraga andũ both local and international destination. Koguo gũtirĩ handũ tũtangĩgũtwara thabarĩ, na nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ ehokeku. Koguo wabici itũ ĩkoragwo Westlands, Victoria Plaza, 8th floor. Website itũ nĩ www.bountifulsafaris.com na namba citũ cia thimũ nĩ 0724 592 707 kana 0724 840 482. Alright. Yes, na social media ciothe kuma TikTok Yes. nĩ Bountiful Safaris. Yes. Ũngĩkaheo mwĩke ta ũcio nĩ MC gweta. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ nĩ nyendaga kũ appreciate andũ arĩa mena mabiacara na nĩ marapa, tondũ I know no ĩgũkorwo ĩ Yusufu. Ndĩ mũgĩ mũno. Ndĩ mũgĩ mũno. Nona advert ĩyo ĩkoima mabati. Ah, good. That is it. Go ahead. Sawa, sawa, thank Thank you you. so much. Asante You're sana. most So koguo welcome. mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Thank you so much. Njũĩ andũ tũkorwo tũkĩrutania na wĩra tũgĩthiaga na mbere. Ngai wa muoyo amũrathime mũno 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 makĩria, onawe wĩ wa bata. May God bless you. Asante sana. Amen. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere menja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, nĩtũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.